Thengio muno mwiroreri wa channel ya Wini wa Ndung'u wiigwe uri munyite ogeni ni turacokia ngatho ni undu wa guthie na mbere na gutu subscribe ona gwitikira gutwirorera. Ungikorwo ni ihinda riaku ria mbere kwirorera channel ino itikira gu subscribe ona kuhihinya ngengere yo i hau na ungienda kwaraniria na ithue ukorwo wina rugano ungienda kwaraniria na ithue no uhuthire namba iyo irathie hau rungu rwa screen yaku niyo 0711 230 188. Muthenya wa umuthi turi na rugano rwa pastor wiho, pastor mwendi Ngai na mwirutiri wira wake uria miaka thiangite ta iri watanukirwo ni nguû ario hippopotamus na nitui ati wi gucemania na nyamu iyo nditigagia mundu itigaga ya munina na thutha wa gwikwo uguo ri ndiamutigirie yatigire ni athira no Ngai uria hoyaga umuthi uyu aigite pastor ucio nginya ihinda-ini riri na nikio umuthi uyu turenda kuigwa rugano rwake atutwarithie tuigue rugendo ruria thiete nginya ria ihinda riri itikira gutwarana hamwe na ithue. Karibu sana. Asante sana. Ni ugwitikira kugeithia mwiroreri na kumwira maritwa maku nigetha we ututaririe karugano kau. Mwiroreri maritwa makwa njitagwo Pastor Isaac Kairu na cikaraga itura ria Naikuru andu hetagwo estate hetagwo Pipeline na ndungataga na kanitha wa guku Pipeline na Ngai ni anjikite wega. Nigwenda gukunyita ogeni ndu wa kugenera na guka nigetha tuhote kwaraniria na nigetha mutwiroreri ahote kumenya niki giekikire iguru ria muturire wakwa. Ndie kana ni ingianjia kumwira kiria giekikire muturire-ini wakwa. Muturire wakwa wanjirie reke njuge mwaka wa 2020 tugiuka kuingira twari na matanya maingi na mahoya maingi maria twahoyete ta kanitha na ta family na ni twari twetikitie Ngai ni egutwikira maundu manene. Guo twakira mwaka Januari tugieterera twari na ihinda ria kwihinga tukihoya ria 21 days and kuma hau riu tugieterera Ngai ahote kuhingia mahoya maitu. Oro hau aciari aitu baba witu akuire ndi kana ka miaka 7 na niho Ngai anjitire akua o uguo akua no ndigukiuga uria kugagwo thiini wa ibuku ria Isaiah ati when Uzziah died Isaiah saw the Lord. No, I will not say that. No, ekenjuge kuma akua niguo ndanjirie kuhuthirwo ni Ngai niguo anjitire wira-ini wake no ndiakingirire o hindi iyo ni ndathire ngiremaga na ngituika wa kuria ndathomaga ngituika ngiciria ati kukenia Ngai ni gutuika elder kanitha-ini gutuika ni kunyita position kanitha-ini no tiguo kwari. Tugicoka rugano rwitu rwa 2020 mweri wa keri 2020 ni twahotire ku lose muciari witu umwe. Kwa my wife kwari na ari na baba wao na gwitu ndari na my mom uria wari muoyo. We had complete parents. However, mweri wa keri tariki 27 nikuo my father-in-law etirwo ni Ngai na etirwo mundu muthiangu tumiaka tondu ari na miaka 96. Then tukimuthika o tukihariria kumuthika niguo covid yaingirire Kenya. Twameigua mbere yo twameigua East Africa, Egypt, Nigeria na South Africa. Nikuo twameiguaga. No ri hindi March niguo yaingirire Kenya. Tugithie kumuthika tukimuthika gutari protocols and then after burial wiki imwe nindiraririkana ndari kundu gwitagwo Kiamunyi
ikuo ndahunjagia kesha ngĩhũrĩrwo nĩ brother yakwa wĩ mũciĩ akĩnjĩra maitũ ndaraigua wega ngĩmũria nĩkĩ kĩũru akĩnjĩra ĩhĩ ona ndarĩte kuma rũcinĩ ngĩmwĩra ũrĩa ũgwĩka ngakorwo thibitarĩ gwitũ nĩ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Oljororok gĩcagi gĩtagwo gwa Gatimũ Kĩbathi village ngĩmwĩra atware mũkũrũ thibitarĩ na niĩ nĩakangora thibitarĩ rũcinĩ ona ndiamenyaga gũgĩkĩa actually ndionire gũgĩkĩa thaa 11 ndarĩ ngari-inĩ gũthiĩ na mwena wa Nyahururu nĩgetha thiĩ ngamũkĩre maitũ thibitarĩ mangorire kuo kĩndũ ta thaa 2 ngĩmũtonyia thibitarĩ ngĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ agĩcoka unfortunately after 3 days ndamũcokirie kuo rĩngĩ agĩtuĩka admitted na thikũ icio 3 nĩtwaragia nake mũno nĩwe wa engageaga kanjĩra ngwenda kũrĩ handũ akinyire akĩnjĩra ndĩrenda woe karamu na karatathi nĩgetha kĩrĩa ndĩrakwĩra wandĩke thĩ rĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka rĩrĩa ndakinyire ngĩthiĩ kũrekereria rĩ nĩguo maitho makwa mahingũkire ngĩona nĩ rũgano ndĩrandĩka rwake muoyo nĩwe ũrakwĩra wandĩke nĩwe ũranjĩra nyandĩke hwaĩ-inĩ ũcio nĩguokagwo fellowship ĩgĩũkwo na after arũgarũgaga kũrũga tondũ arĩ na magego make mothe marĩ ho arĩ namo ona agĩkorwo arĩ na mĩaka 89 arĩ na magego mothe ndonekanaga ta mũndũ mũhinyĩrĩrĩku rĩu fellowship yathira nĩguo ndamwĩrire ndĩmũtware thibitarĩ tondũ nĩtwarĩ na appointment na ndagĩtarĩ akiuga ndegũthiĩ thibitarĩ kamũira fellowship yũkĩte twarĩkia nĩguo twathire tũgĩthiĩ twara maitũ thibitarĩ akĩonwo nĩ mandagĩtarĩ akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ na gũkĩrwo no mwaka atĩa admitwo tũkĩaria nake rĩu nĩguo anjĩrire ũka anjĩtaga pastor akĩnjĩra pastor ndĩrenda ũhoere na ngĩmwĩra ũkwenda tũhoe atĩa akĩnjĩra ĩhĩ hoya tu o ũrĩa Ngai egũgũteithia ngĩmũhoera ndamũhoera nĩguo anyitire guoko na hinya na kuma hau thauti yake ĩkĩũra nĩguo anyitire guoko akĩnjĩka ũũ ngĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ngĩtuĩka confused tondũ ndionaga ta kĩũndũ ta kĩu gĩngĩkĩka rĩu kuma hau nĩguo ndaumire nja andiga guoko ngiuma nja ndĩ mũmaku mũno ngĩrigwo nĩkĩ eka ũguo rĩu gũcoka nĩguo manasi manjĩrire ondoka kwanza makĩmũrigicĩria ngĩmenya it has happened to us nĩ athiĩ rĩu kuma hau agĩtwarwo mocarĩ ngĩra my brothers na arĩa angĩ arĩa tũnyitanĩte rĩu tũkĩrwo burial will be after 3 days it was to take 72 hours gĩcoka mũciĩ kũharĩrĩria kwaria na cibu na kĩ after the third day nĩ twamũhurũkirie na twamũhurũkia nĩ twatigirwo kũu mũciĩ tondũ nayo thirikari yatũhete guoya tondũ tweragwo tũtigaingĩre nyũmba ĩrĩa ĩngĩ kana tũtikoneke tũgĩcera na andũ arĩa angĩ na tũtigatuĩke agũcera na kũu na andũ tena gĩcagi matuonaga ta twĩ kĩng'ũki tarĩ ithuĩ kĩng'ũki tondũ ũrĩa tũgĩthiĩ kuo nĩ metigĩrĩte andũ a taũni so however we stayed ngĩikara kuo thikũ 3 mũthenya wa Friday twamũthikire on Tuesday mũthenya wa Friday rĩo kũu tũgĩcirĩria nĩ atĩa gũgwĩkĩka nĩ niĩ last born mũciĩ witũ tũrĩ ciana 8 but now we are around 4 we are 5 atatũ nĩ meherete
Ndĩ mwana ũrĩa mũnini rĩu nĩ niĩ ndatigĩirwo mũciĩ ngĩkorwo nĩ niĩ ndĩraramata mũciĩ. That Friday curfew nĩ yekĩrĩtwo ya thaa 3 ya thaa 1 ĩgathiĩ kinya thaa thinacara rũcinĩ. Kuma hau ngiuma tũgĩthiĩ kũhoya after news. We were all worried. Twetagĩrĩra news. News was the best thing ever. Twakoragwo tũrĩ amaku mũno. Twaranagia makinyĩte igana. Namba ĩkinyĩte kĩ. Then that evening twanaga news, tũkĩrĩkia news, thiĩ kũhoya, ngĩririkana gate citũ ti hinge. Nĩguo ndacomokire nja gũthiĩ kũhinga gate. Kamũira hingĩte gate ngĩthiĩ nyũmba ya kũrĩa mbũri ciarĩ, ngĩona ciĩ sawa. Ngĩthiĩ kũrora ngũkũ kana mĩrango yakwa ngũkũ nĩ hingĩre, ngĩona ciĩ sawa. Rĩu ngĩthiĩ kwĩ ng'ombe ngĩkora hena nduma ona ndiatindanĩrĩire nacio. Nĩ hakuhĩ na mũrango wa kumĩrana na thome. Ngĩhinga gate ya kuma na thome, gĩcoka thutha gũthiĩ kũhinga ya mũgũnda ĩrĩa ĩtonyete kahingo ga kũingĩra mũgũnda. Rĩu ngĩthiĩ ndakinya hau gate-inĩ nĩguo ndaiguire mũgũnda kwĩna kĩndũ kĩrarĩa. Nĩguo ndeciririe, meciria makwa makĩnjĩra niĩ nĩ ng'ombe citũ ciunire ciaingĩra mũgũnda gũthiĩ kũrĩa. Ngĩoya kathanju karĩ hau, na tondũ nĩ kwaurĩte mũno, kwaurĩte mbura nene, na gwitũ kura andũ mekĩraga ta andũ a nduthi. Nguo piũ, wekĩra nguo iria cirakũhe ũrugarĩ. Nĩ ũndũ tũtirĩ haraihu mũno na rũĩ rwĩtagwo Lake Elbolosat, nĩ kĩndũ ta 1.5 kilometer. Na rũĩ rũu nĩ rũtũmaga, iria rĩu ti rũĩ nĩ iria. Iria rĩu nĩ rĩtũmaga kũgĩe na heho mũno. Na nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ wothe ũrathiĩ Nyahururu aigue heho. Ngĩoya gathanju, ngĩhingũra kĩhingo, ngĩtonya mũgũnda. Ndatonya mũgũnda ndathire makinya ta kĩndũ ta 10. Makinya 10 ngĩigua guoya waingĩra mwĩrĩ wothe. Guoya itarĩ ndaigua mũtũrĩre-inĩ wakwa. No nĩ ndeyũmagĩrĩria tondũ gũtiarĩ na mwanake ũngĩ nyũmba ĩyo, gũtiarĩ na mũthuri ũngĩ nyũmba ĩyo. Na wĩ ta mũthuri wa nyũmba no mwaka wĩyũmĩrĩrie maũndũ mothe mangĩũka. Ngĩciria rĩngĩ kĩguoya gĩkĩ ndĩnakĩo kĩa njoka, tondũ njuĩrĩ nĩ yambũrũrũkire, mwĩrĩ ngĩigua ũgĩshake, ngĩigua ta kaheho, ta ndaitĩrĩrio tũmaĩ tũhehu, mwĩrĩ wothe ũkĩheha nĩ ũndũ wa guoya. Ngĩciria na meciria makwa nĩ andũ aya maiyaga ng'ombe. Rĩu ngĩanjia gũcaria, ndionaga wega tondũ ndaumĩte thitima-inĩ, mũgũnda, kũingĩra mũgũnda ndionaga kĩndũ. Ngĩgeria kũrora nyone kana hihi nĩ ngũkĩona kĩndũ kĩrathiĩ, kana nĩ ngũona ng'ombe. Nĩguo mbere yakwa ngĩona kĩndũ ta ng'ombe gĩkĩhetũka, ngĩmenya basi ĩyo nĩyo ĩmwe. Ngĩthiĩ na karũthanju gakwa, ngĩthiĩ harĩa gũkuhĩrĩria harĩa ĩrĩ. Rĩu ngĩthiĩ gũkuhĩrĩria tena makinya 10, magũrũ makwa magĩtuĩka locked. Ndingĩahotire kuma harĩa ndĩ. Guoya ũkĩingĩha maita matatũ, to an extent that I even missed myself. Nĩ guoya. Nĩ guoya. Kĩguoya kĩarĩ kĩingĩ. Na kĩguoya gĩkĩ ũraigua njĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria kĩu rĩ. Kĩguoya gĩkĩ ũraigua rĩ, na tondũ we nĩ warĩkia kuona ng'ombe rĩ, nĩyo ĩrĩa rĩ. Nĩ ng'ombe, nĩ wakorire nĩ ng'ombe? Rĩu rĩ, nĩ hau thiĩte. Rĩu ngĩrũgama, ndaigua guoya, ngĩciria nĩ cia ng'ombe.
riu manyonereirie mucinga tondu kuria ng'ombe ciagwo na mucinga na micinga ngiciria riu mundu uria uranyona handu maitho matiatherete bado ngimenya riu mundu uria uranyona handu ni andorereirie rithathi andorereirie mucinga nigetha ahure rithathi korora bahati njega hagikorwo mundu wahetokaga hakuhi na mucii gwitu athiaga gwake agithii uguo gwake niguo amurikire mbere yakwa riu riria amurikire mbere niguo ndamenyire na ngiona kindu kiria giatumaga njigue guoya ndona niguo guoya ukiingiha tena maita matano riu niguo ndamenyire reality ngiona ma ti ng'ombe ona iria nguthia hario yari nguû nguû nene yari kicamba kinene gitume kinene kia nguû meciria ma mundu eciragia gwithara na noguo ndeciririe ngiciria njoke na thutha ndeng'ere kina kahingo-ini ndonye nyumba nyamu iyo ndiganyite but unfortunately ndahotire kuthie makinya 7 ndeng'erete ihenya riakwa riothe guthie kurora ndeng'erete guthie kurora ndaigua nyamu igiuka teraunika iteng'eraga teraunika maguru kukotoka riu ndathie kurora ngiigua thauti iyo ni nguhiriirie guthie kurora ndamionire haha thutha wakwa ndamiona haha thutha wakwa meciria makenjira ngwe nigetha ndi nguithie thi yuke hetukite but unfortunately riria ndathia kwiguithia nayo ikininga munyiginyi na ndaringwo niyo ndaiguire tari kuringwo ni rori tari rori ya ngutha ina hinya ngigwa nayo ikihetuka yahetuka riria ndonire ni yathii riu maitho makwa ni matherete ndaringwo uguo niguo maitho matherire niguo ngithii kugeria gukira rita ria mbere nigetha ndithare nyamu iyo ndigoke gwika atia kunyita ngithii gukira rita ria mbere ria keri ria gatatu yarikia gukuguithia riu yarikia kuninga na tondu ni yakuhituka riu hau niho ndamenyire gutiri undu ingika nayo ni yathiete kegarura riu yokaga na ta muhiki yathamitie kanua ready riu gutambura riu igiuka riria ndamionire pio riria ndamenyire ndingihota kura ngihota kumenya ndingihota kwihonokia kwi nyamu ino riu niguo nderire Ngai anjetekere ni ndoka gwake ngimwira riu njoya uguo hana undekere mehia na mahitia na witikire ni ndanaigua kuri andu aitu na andu atene ati ni uhonokagia andu kuma iundu ta ici ngimwira ungihonokia kuma kwi nyamu ino kuguturira tene na tene kuma hau riu ngirelax ndakihoya ihoya ria mwisho riu tigo gieterera gukua gieterera riu igiuka ndimirorete uguo riu igiuka kina haria ndi ndamiroraga uguo ngahinga maitho ngona hapana kehingurie mundu ndakuaga atekwirora atekwiyona igiuka yakinya haria ndi kindora kuma mutwe kina maguru gicoke kigarura riu turorane nayo ondu ndakomete na nda o ria yanguithirie ikigarura na kanua riu tukirorana nayo uthiu kwa uthiu kuma hau niguo yanyitĩire haho kinyita na kanua kinjoya uguo iguru ngiingira kanua kayo jacket iria ndari nayo yanyitĩtwo
magego mayo koragwo na magego metagwo mĩthangiri magego matandatu mbere maraihu na gũkũ kũngĩ gũkoragwo na magego ta thoo rĩu ĩnyitaga mũndũ kamuoya igũrũ na tondũ magego maya nĩ maraihu ĩkaikia mũndũ igũrũ ĩkĩribaribaga nĩgetha mũndũ ũcio aingĩre magego ma makamburu aingĩra magego ma makamburu ĩtumanagia kanua yatumania kanua mũndũ atuĩkaga icunjĩ ithatũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩkagwa na mwena ũyũ kĩngĩ gĩkagwa na mwena ũyũ na kĩngĩ gĩgatigara kanua nyamũ ĩyo nĩ njũru ona gũkĩra mũrũthi gũkĩra nyamũ icio ciothe cia thĩ nĩ njũru mũno tondũ ĩ hinya mũnene na thũ yayo nene ti nyamũ ĩngĩ thũ yayo nene nĩ mũndũ kĩnyitĩra haha kĩnjikia na nĩũĩ tactics ciothe cia kũraga mũndũ nĩũĩ biũ ĩnyitagĩra mũndũ haha ĩkĩnyitĩra mũndũ haha ĩikagia igego rĩmwe na mwena ũyũ tondũ nĩ ĩramenya nĩkuo ngoro ĩrĩ ĩkĩnjikia haha ĩkĩnjoya igũrũ yanjikia haha ĩkĩhihinya yahihinya yaunire mbaru ithano ĩkĩnjoya ũguo igũrũ ĩkĩnjikia rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩgwa ngiuma kanua ngĩcomoka kanua ngĩgwa ndĩgũtigithia ĩkĩnyitĩra haha ĩkĩnjoya tena igũrũ na kũrĩa ĩraikia yanjikia haha ona angĩkorwo no nguonie ndĩna harama nene haha igego rĩkĩingĩra haha rĩkiumĩra na mwena ũyũ kĩnyita tena gũkũ nĩ gwetĩkĩrĩte kũgũrũ kwarĩ thĩinĩ wa kanua rĩu gũkũ yatuĩranagia na gũkũ aingĩrie kanua nĩgetha ĩtuanie maita merĩ tondũ rita rĩa mbere nĩ ndagwa ndauma kanua kayo rĩu haha yarĩ na hasira yarĩ na matũgũta ĩkĩnyita na matũgũta njikia tena igũrũ rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩthiĩ gũtonya kanua pap ngiuma Ngai akĩnduta rĩngĩ na matũgũta mayo no marathiĩ maingĩhĩte kĩnyita haha iru-inĩ kĩingĩria igego rĩmwe rĩkĩ-brush rĩkĩhetũkĩra haha hena harama agĩkorwo mwĩroreri wakwa no ahote agĩkorwo no hote gũkĩra nĩ ingĩamuonia kĩnyitĩra rĩu haha kũgũrũ haha iru-inĩ nĩguo yaingĩririe igego na mwena ũyũ rĩkiumĩra haha kĩnyita gũkũ nakuo gũgĩtĩkĩra tena gũthiĩ igego-inĩ harama ũraciona haha nĩ cia magego ma nguũ harama ici kĩnyita tena kĩnjoya tena igũrũ rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngiuma ndĩgũtigana nani ĩkĩnyitĩra haha kĩingĩria igego haha no ũrona hena karima rĩu nĩ igego ingĩra haha ĩkaumĩra na gũkũ kũngĩ kĩnyita rĩu haha nĩ rĩaingĩrire mũno igego nĩ rĩahetũkire mũno rĩu rĩrĩa yathiaga kũruta igego rĩu nĩgetha tondũ gũkũ nĩ kwarĩ thĩinĩ ĩgĩthiĩ kũruta igego rĩu nĩgetha ĩnyite wega ĩkĩrutania njohero haha ĩkĩrutania kũgũrũ gũkũ handũ haigana ũguo ĩgĩcoka ĩgĩka ũguo yeka ũguo ĩkĩnyuna hip joint harĩa hip ĩnyitagĩra rĩu kũgũrũ gũkũ kwahanaga atĩa kũgũrũ gũkũ kwabebetwo biũ ĩgĩũka ndĩnoge ĩgĩũka kũnyita rĩngĩ ĩkĩnyitĩra haha ĩgĩthiĩ kũnyitĩra haha thakame ĩrĩa yaumaga haha Ngai nake akĩhingũrĩra mĩberethi yothe ya thakame akĩhingũrĩra mĩberethi yothe kũrĩa yandihĩtie thakame yaumaga ta maĩ rĩu ĩgĩthiĩ kũnyita ĩkĩingĩrwo nĩ thakame yakwa matũ maniũrũ na maitho gĩcoka thutha tondũ ndiendete nyamũ ĩno ndĩrĩaga nĩ ta ndegwa ndĩrĩaga nyama ĩrĩaga o nyeki ta ndegwa na mahuti rĩu ĩkĩhana
tithia kithithi ni uria thakame yo kumeingĩra maitho kanua ikiathamia kanua uguo tondu ni aiguaga riu ni ta kindu kiega kiaingĩra kanua mahu igicoka maguru meri thutha kigeria kwiruta thakame maitho ikihota we yandorire kuma kuguru kinya thi kuma mutwe kinya kuguru ikirorarora kana kuri mundu ungi uroka kuhonokia kidora nionaga nani ndetuite ta mundu mukuo ngetamburukia wega ta mundu mukuo na nganyitirira miruki ndikaume kana kwinyagunyia nigetha yone ta ndi mukuo ikidora kionanga mundu uyu kweli ni akua kirora no niendire kwanza kuhakikisha ati ndi mukuo ikiringithia kuguru thi uria yaringithirie kuguru thi uguo ndaiguire thi ya inaina ni ta kamodi karia kamondaga bara gicoka igicoka kiruta githauti kingi kiria kingiuraga mundu githauti ferocious na githungu twigitaga ferocious sound ikiruta githauti kiu no ndaikarite uguo itekwenyagunyia kuma hau niguo kuthie kumirora ngiona ni ainainia muting'oe wayo keinaini kigeria kurora tena gucuthiriria kana kuri mundu uroka kuhonokia ikeinainia rita ria keri niguo yoire maguru uguo ikioya maguru uguo na iguru igikati ikigarura yegarura igicoka ihenya riria yateng'erire nyamu yo ni ndamakire yateng'erire ihenya rinene muno riria ndageririe onani gukira tondu ni ndamakire ni uria yateng'era ndiamenyaga hau mbere-ini ndioi ati nyamu yo no iteng'ere ihenya uguo riu ngithie kumirorera ngeria gukira kumirorera ngeria gukira ngigua mugongo wa tura o rimwe kuguru nakuo gukianjia gutura o rimwe ngimenya nyamu ino ni ekate hau hangi ndiaiguaga ruo one kindambura ndiaiguaga ruo riu niguo ndamenyire ni ekate I have already been damaged rona ni athie riria ndonire ni afuiria ri kianjia gwitana nakio kimwana giakwa gikuru giaceraga hau nja gicera hau nja niguo kiaiguire thauti yakwa niguo kioririe niki gikira ni nguû nimeumwa na nguû nakio Ngai agikihe ugi giacokire nyumba guthi kuga gicoka nyumba tondu angiahitirie oke tungiatamburirwo nake tondu ndithiete kunene yathiete handu ikehitha ngirwo riu ni andu yathiete handu ikehitha muico wa mugunda witu riu kuma hau athie nao aria mari nyumba makiugaga mbu makiugiriria mbu yathire kindu ta kilomita 2 tondu kwari utuku wa thaa icio kwa ni thaa 4 nicio ciarorete mauga mbu neighbors magikiuma kuria niki akirwo ni nguû mmoja wetu pastor amekuliwa na nguû magiuka marorete na thome makitonya pastor ngucokia thutha hanini nigetha tugicoka ni tugucoka haha riri ha andu ni moka manjiria kumiugiriria tondu ni mamenya ni wa kamwana ni gatwara riboti nguria atiriri nyamu ino tondu ni yokana ni yaku attack na ni yakuria ri ndirakuria nigetha yethe irio tirio iracaria twarire iria ingi kindu kiria ekaga yonohaga mundu no kunoha tierie ndiriaga mundu ndiriaga nyama ni nyamu ya kuria nyeki wira wayo ni kuiya kwananga na kuraga na kuraga ni nyamu ya kuraga yonana na mundu yoraga ona ndi na wira waku igagutira ndi na wira waku yona mihumu ni yauma kuri we uguo tirio
material. Okay. Tugikiendere. Riu ri makiuma kiuka neighbors makiuka githie gitinagia story magiuka moka makimurika mugunda niguo mamionire harieri mamiona nayo yacuthagiririo guo ta mundu ikehitha yona yaigua thauti ni ciaingĩha ikehitha igacoka tena ikacuthiriria no yekaga uguo nigetha yonekana kuri mundu uguka kuhonokia nake atonye kirathi kiu riu nao neighbors makioya ndarama na mathaburia maria mari kuu makianjia kugutha na marebe kianjia kuhura marebe iguo na aria angi mena toci makimumurika riria yonire ni thauti ni ciaingĩha ni yanjia kunegenerwo na ni yamurikwo muno ikiuma igithie itengerete gwitikia yacokire rui kuma hau mwanake wakwa na mutumia na tumianake twiri twa brother yakwa nituo twokire kunjoya kidwara mucii twadwara mucii ndaigiriirwo murango-ini murango wari waigitwo ugu ndigirirwo hau nao neighbors magituika cooperative makirehe ngari ngiguthukio thibitari ndaguthukio thibitari riu hau niho that is another story that is my second level of the story riu gukinya thibitari gukinyia uguo gitwarwo emergency ndatwarwo emergency mubuto uria ndari naguo gitarurwo tarurwo aria mandwarite mona reality mona ironda iria ndari nacio mauma o mundu enyitite mutwe ona ngiuma mucii neighbors ni mamenya ona ndirakinya thibitari tondu ndari mutamburange uru riu aria mandwarite nao makiona reality tondu ndathamagia kanua uguo ni undu wa kwaga oxygen riu ndagucagia riera kuma kunene ndathamagia kanua ta mundu urathie gukua kuma hau ndagitari akiuga ndire na thakame makimithima akiona thakame yakwa yatigarite mundu akoragwo na 16 pints normal from 14 to 16 pints riu nia yakwa yaumite hakuhi yothe ndatigitwo na 2.8 kuma hau riu kumonaga survival yakwa igukorwo actually yari 70% nil yari 70% ndiariho riu makigeria gucaria thakame kuma kundu gugwitwo Nyeri ya PGH blood bank ya Nyeri ukiaga thakame yakwa makihura Naikuru blood bank ya Naikuru ikiaga Nanyuki blood bank ya Nanyuki ikiaga makihura kina Kenyatta ikiaga riu kuma hau yaga ri niguo riu monereire riu no ndwarirwo thie kuhurwo mbica ndahurwo mbica nigetha ndwarwo ward ndiratwarwo ward tondu ati ni ndathie kuo nigetha mandangikire ni mamenya within 2 hours or 3 hours I'll have been died gukorwo ehera ni gukorwo ndehera kuma hau makindwara ngithie ngihurwo mbica ndahurwo mbica ngitwarwo ward ndatwarwo haria ndatwarirwo ward gitanda kiria ndatwarirwo ndathire ngirutwo nguo ciothe ngikunikwo na bedsheet na bedsheet ino ndirakunikwo nayo kina mutwe guthinikirwo mutwe na ngithiururukirio na curtain karia ka green andu ni moi gwiciria mwiroreri wakwa ni aranyita kuthiururukirio kau ni kuga ati nduriho ni ndekire ati ndathiururukirio kau na ngitigwo riu ndokaga ngirwo tondu ndieigua ni ndathiete into a coma into a deep coma gwiciria ona ndahihagio hanini na kuu thiini piu
condition ĩyo ndaikarire nayo for 3 days. Ngîkuithia ndiatangĩkĩirwo tondũ nurses na madagĩtarĩ metagĩrĩra ũka kuona mũndũ ũrĩa wekire atĩa ũtuĩkire. Na ngwenda kwĩra mwĩroreri wakwa atĩ mahinda mau ndathiĩ into a deep coma kwĩrigwo piũ. Nĩkuo nĩ ndacokire ngĩoywo, rĩu ti na mwĩrĩ na roho. Ngĩoywo kũrĩa ndaumĩrĩire handũ hena rũĩ. Rũĩ rwarĩ rũnene na handũ gacĩra kaiganaga ũũ ka kũgererwo nĩ mũndũ ũmwe nĩgetha mũndũ ũcio aumĩre na mwena ũrĩa ũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩrĩte ndona gataraca kau ngĩthiĩ ngĩrĩte. Rĩu ndĩraria ũhoro wa roho ti wa mwĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩrĩte, maĩ marĩa mahĩtũkaga marĩ na colours nĩ macenjagia rangi. Rĩu maĩ mau nĩ matũmire ona ndiganĩrwo kũrĩa ndĩrathiĩ, ndĩroreire o ngĩthiĩ ũguo ndĩroreire maĩ ma kara, maĩ itaramenya nĩ marĩkũ mahana atĩa. Rĩu kũrĩ niĩ ndona tarĩ kĩroto. Ngĩcoka ngĩkĩra na mwena ũrĩa ũngĩ, ndakĩra na mwena ũrĩa ũngĩ ngĩkora mũndũ anjetereire. Rĩu mũndũ ũcio ngĩthiĩ kũrora na thutha akĩnyita guoko akĩnjĩra tũthiĩ, akĩnyonereria kũrĩa twathiaga. Na ngwenda gũkwĩra atĩ ithuĩ tugaga atĩ ngũrũndi nĩyo ĩ goro mũno. Ngũrũndi kũrĩa ndarĩ nĩ namba 11. Ngũrũndi nĩ namba 11, kũrĩ na mahiga mangĩ mekuo mathaka, mahiga mathaka wamona marahenia. Na kũrĩa kũihũrĩte ona ndũngĩhota, ona mũndũ ũrĩa wanyita guoko ndingĩahotire kũmuona direct tondũ ahenagia. Maitho makwa ma mwĩrĩ matingĩahotire kũmuona ũguo direct nĩ ũndũ wa kũhenia. Ahenagia mũno. Ona ndiahotire ona gũthiũrũrũka kũu guothe, ndiahotire kũmuona ũthiũ. Ndingĩkwĩra atĩ ahanaga atĩa, no kĩrĩa njũĩ arĩ na nguo cia henagia cia white ciacinaga ta ngirobu. Nona ngirobu ya thitima ya white nĩguo ahanaga. Ngĩnjũrũria akĩndwara handũ andũ mahingĩirwo. Andũ acio arĩa mahingĩirwo hau mathiaga chini kwa chini. Rwĩmbo rũrĩa rwarĩ kũu rwarĩ rwega. Ona niĩ ngĩrirĩria gwĩka atĩa, kũmajoin, gũthiĩ kuo hingũrĩrwo. Ndoragia rĩu itangĩhingũrĩrwo thiĩ harĩa marĩ, thiĩ harĩa marĩ nĩgetha thiĩ tũine nao. Rwĩmbo rũrĩa rwarĩ kuo rwarĩ rũthaka mũno. Ndageria kũrora nĩguo ndonire my mom na andũ angĩ erĩ arĩa makuĩte tene. Ndonire my mom, andũ angĩ erĩ makuĩte tene. Nĩo mainaga kũina ona matianyonaga. O nĩ kũina, mũndũ araina na style yake. Andũ akũrũ na nini na ciana nini othe nĩ kũina rwĩmbo rũrĩa rwa kĩgoco. Kuma hau ngĩrutwo harĩa ndonaga andũ, ngĩũria kana no nyingĩre kuo, ngĩrwo ndũkinyĩtie, ndũkũingĩra mahinda maya. Ngĩoya guoko tondũ niĩ nĩ ndendaga gũ-force kũingĩra kuo. Ngĩnyitwo guoko ngĩeherio, ngĩtwarwo kũngĩ kũndũ ndĩratwarwo kũrĩa andũ nĩ mathiaga ta mathagu mũkombũka. Tũgĩũmbũka tũgĩthiĩ handũ harĩa ndatwarirwo harĩ na kĩhũrũrũka kĩnene kĩrĩa kĩarĩ na guoya. Hũrũrũka-inĩ ĩyo nĩ ndaiguaga thauti cia andũ marutaga thauti cia kũrĩra. Rĩu ndaringithania na kũrĩa ndarĩ na thauti ĩno rĩ, ngĩrigwo karĩ kĩ gĩkĩ. Thauti icio cia andũ acio nĩ kũrĩra marĩraga na makĩenda ũteithio. Yaumaga tarĩ echo, mũgambo ũyũ wa gũcoka. Rĩu nĩguo ngĩũria nayo aya rĩ,
niki matararutwo na guku na niguo maririre ngĩrwo acio megũikara kũu kina mahinda mao magakinya ngĩrutwo hau tena ngĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo mansions ngĩonio nyũmba thaka mũno kũrĩa igũrũ mahiga ma kũu mahanaga ta mena maĩ rungu tarĩ gĩcicio wageria kũrora ũguo nĩ ihiga no me harĩa mbere nĩ gĩcicio ihiga rĩu rĩragera maĩ thĩ na nĩ ũramona matheru gũthiĩ maĩ tũĩ tũtheru mũno gũthiĩ gũkinyanga ũũ maĩ ũkona nĩ makehera na gĩthũngũ ĩhana nyamũ ĩno ĩtagwo aquarium rĩu ngĩrutwo hau ngĩtwarwo nyũmba ngĩona mansion ngĩciona nyũmba thaka mũno cia andũ angĩ ciarĩ thaka rĩu rĩrĩa ndakinyire handũ ngĩonio nyũmba ĩtarĩ ndĩku ngĩũria nayo nyũmba ĩno ĩgĩrĩgĩte kũrĩka nĩkĩ ngĩrwo gũkũ nĩkuo gwaku ngĩũria gwakwa ngĩmaka gwakwa nyũmba ĩtarĩ ndĩku na iria ndĩrona kũrĩa nĩ nene ni nyũmba thaka very smart rĩu nĩguo ngĩrwo icinda rĩaku rĩa kũingĩra nyũmba ĩno tirĩ kinyu tondũ ti ndĩku kuma hau ngĩoywo tena tũgĩthiĩ na mũndũ ũrĩa akĩnginyia rũĩ-inĩ rũĩ o kũrĩa ndagereire akĩnjĩra rĩu ũgũcoka ũguo ũkũgerera ũguo ũrũge na mwena ũrĩa ũngĩ ngĩamba gũcumba nĩ ũrĩa ndona rũĩ rũhana rũĩ rũu rũgĩthiĩ ũguo rwathiaga rũgĩcenjagia kara ngĩingĩra gataraca karĩa ndokeire ndaumĩra na mwena ũrĩa ũngĩ ona ndigwĩciria nĩ ndaumĩrire nĩguo ndakorire ndĩ wodi meciria magĩcoka niho gũkĩrĩra rĩu ngĩũkĩra ndĩ wodi atĩ arĩa marĩ ho monire ndaringa bedsheet ĩrĩa ndakunĩkĩtwo nayo na ngĩhana ta mũndũ ũrenda gũikara thĩ nĩguo nasi ũrĩa wokire kũndora ngĩcoka na thutha akiugaga mbu agĩthiĩ gwĩta manasi marĩa mangĩ magĩũka makĩndigicĩria makĩnyona ndagĩtarĩ magĩtwo actually nĩ ndagĩtarĩ wetereirwo oke rĩu andĩke asaine that this one is a disease a confirmed death ingĩatwarirwo mocarĩ tondũ mocarĩ cia tene ciarĩ njegega rĩu thaa ici watwarwo mocarĩ ya rĩu kũrĩ ndawa mũndũ ekagĩrwo ũgatuĩka plastic ingĩa succeedire gũtwarwo mocarĩ nĩma nĩ ingĩakuire tondũ ũngĩekĩrirwo ndawa ĩyo rĩu ndacoka rĩ nĩguo nurses ndagĩtarĩ mathiĩ kũrora makĩona thakame yakwa yothe 16 pints nĩ yacokete ĩrĩa ĩgũcaragio nĩ yonekire rĩu gũkũ ĩgũcaragio mathibitarĩ-inĩ nĩyonekanire yacokire in a miraculous way wauma into akoma haha wathiĩ rĩ o hĩndĩ ĩyo nĩguo woka wĩna thakame ndacoka na thakame yakwa yothe rĩu kuma hau nĩguo mathondekire ũrĩa ngũtwarwo thieta ona kũndũ kũmwe ndatuĩkire transferred kwĩ mathibitarĩ ma Nyandarua ĩtagwo kwa Ng'othi nĩkuo ndathondekeirwo mahĩndĩ ndathondekerwo kũu mahĩndĩ andũ aitũ makiuga njikare Nyahururu njokio Nyahururu kũrĩa marĩhotaga kũnyona kuma hau nĩ ndaikara thibitarĩ ndacenjirio mathibitarĩ ngiuma kwa Ng'othi ngĩtwarwo Kijembe kũu guothe ndaikarire mwaka ũmwe na nuthu kuma 2020 kina 2021 mweri wa ĩtandatũ nĩguo ndaumire thibitarĩ last year na mahinda mau nĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ ngathiĩ ngekwo operation nĩ njĩkĩtwo operation makĩria ma 8 rĩu ndorete gwĩkwo ya 9 ndorete gũthiĩ gwĩkwo operation ya 9 kenjuge all said and done nĩ nyonete Ngai amen and I have resolved to live for this God ũrĩa ndaugire atĩ nĩ ngũmũtũrĩra nĩguo njĩkaga tondũ ngiuma kũrĩa igũrũ kũrĩa
ngiuma ngitigana na mundu ucio ri anjokereire ciugo nderitwo ndi mwana wa miaka 7 ngwenda undutire wira na ngwenda uthio kihunjagia uhoro wa uthingu na wihokeku uguo niguo nderirwo ukahunjia na mahinda maku makinye riu ke njuge kae uhoro ucio niguo ndirahurana naguo muturire wa kawaida no ukorwo wi muritu ke njuge ti muhuthu no mwena wa Ngai ni nyonete Ngai muturire-ini wakwa kwaga ni njagite tondu ukinyia hau nginyite ni ndumirite makiria ma milioni 4 na 700 na toria moi thirikari ndirihanaga na ihenya compensation matirihagira mundu ona ndururu ona ciringi makwiraga uthie thibitari uthondekwo riria ukagira tugagucokeria mbia ciaku no mbia cia thirikari cikaraga kuma miaka 5 guthie na iguru niho ngwendete nguri atiriri ni tondu ni twaigua ni uthiete hathara nene ya gwithondekithia na ni twi nyamu iyo ikurikia gugwika uguo ni wabati gukorwo thirikari ikioera mwena-ini ucio wa wildlife makioerera nigetha makunyitirire ri mbeca ici wahuthira ni imwe thirikari ni contributete gukuhe hatiri ona ciringi ona nduru ndetio ni andu a family ni twendetie indo citu kendia migunda iria twinayo gakorwo gitangikirwo ni arata mbeca icio ciothe ciumite kuria family na arata hatiari cia thirikari na kanyamu karia ndakithukumite mbere yo no ni ugeretie ni apply te undu ni womirire process iyo ni irathie na mbere ni irathie na mbere although ni yoyaga kahinda ni yoya miaka 5 guthie na iguru matiheaga mundu mati compensateaga na githungu mati compensateaga mundu immediately mundu uria wakua niwe matangikagira thutha wa miaka kindu 3 wakua family yao ni roragwo na ihenya no mundu uria wi muoyo na njuge undu ungitena aria maringitwo ni nyamu yo ni nyamu ta icio thutha wakwa ni gukoretwo na andu 18 na tigaonie ndi muoyo aria angi matire muoyo ni makuite othe ni makuire ni njokagiria Ngai ngatho ati ni undu wa kumenyerera utuma ngorwo ndi na mihumuki na mahinda maya otoria augire thie ngamutumikire gwiciria nikio njigite muoyo nikio kuigire nginya umuthi ni twaigua rugano rwaku pastor na nie kuringana na uria watuhe rugano ruu ri ndirui no rugano ruu ni rugano rwina githomo nginya kuri ithui tutagereirio maundu-ini ta macio kana mwiroreri witu ni tondu ungirikia uguo warikia gutuhe karugendo gaka watwarithirio ri we ni warikitie kwehera na tondu Ngai o uyu witu akuririkania muthenya uria wari kana ukirwo thio ndutire wira no hunjie horo uria wa ma riu acokirio ngwiciria hari nie ngwiciria wacokirio nigetha uhote kuruta wira na nikio wi mutungatiri nginya umuthi uyu nigetha uhote kuruta wira uria witirwo na urikie ni tondu no uko kwi mioyo i handu yetereire kanua gaku gakaria niguo nigetha ikahonoka niguo ni yume mehia-ini ikona muoyo uguo ithuĩ ni twacokia ngatho ni undu wa gugukora ati wiho wa gukora ati mwathani ni akumenyereire na ni twi kwanjiriria riu Ngai ni egugwika wega ati ona kuhona ni ukuhona na gute guku utete indo nyingi na mbeca nyingi ukahuthira nyingi ri ni cigucoka ni njui Ngai ni egwika wega na ni undu wa mwiroreri witu uria uratwirora na urarorera rugano ruru rwa Pastor Isaac ni agereire maundu maritu na uguo ona umuthi no nyende aheane namba yake nigetha we ungienda kumuteithia na njira yothe ri no umukinyire kugerera namba iyo na ithuĩ ungienda kwaranĩria na ithuĩ no uhuthire namba iyo irathi hau screen-ini yaku niyo 0711 230 188 reke Pastor Isaac atuhe namba yake nigetha uhote kumihuthira ke njuge no ndirathi na mbere na kuhuthira mbia tondu otoria mwiroreri aranyona ndina plaster maguru matire mahona
magũrũ matirĩ mahona ona hanini, no ndĩrathiĩ na mbere na ũrigiti, na no ndĩrathiĩ na mbere kũhũthĩra nyingĩ, ona icio hũthĩrĩte no ndĩrathiĩ na mbere kũhũthĩra. Rĩu ningĩenda mũndũ ũrĩa wothe ũngĩndeithia anjigue tha nĩgetha ahote kũnginyĩra, no anginyĩre na namba ĩno 0722 95 9077. Nĩ ngũcokera rĩngĩ 0722 95 9077. Ĩyo nĩyo namba yakwa, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩndorera, na njuge Ngai ũrĩa roraga andũ na tha akũrore na tha ciake, na akũhonokie na atuĩke wa gũkuonekanĩra kũndũ guothe ũrĩthiaga. Ũngĩenda kũmũteithia hũthĩra namba ĩyo yake, nĩ tondũ ena ciana, ena bamĩrĩ, na othe nĩwe amarorete, na rĩu aikaire thĩ haha akĩhũthĩra cuma. Niĩ njĩtagwo Winnie mũikari wa Ndung'u, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, thank you so much.